Eli ni arehera thini wa gitini ni tondu ngai ni arethera Samueli handu okay eh ko ni gukona itwe kare kanitha eh tondu ngai ni are cokia gutugwa kanitha okay tondu kanitha wa Kenya ukoretwo utari na matu Karibu sana mwereri na muthikiria ba masesho kuria gothera twera gukuhena kuraya karibu sana na nitukwenda kunyita ogeni hamwe na muhuji wetu na kemuthenya wa muthi kana mugeni wetu na kemuthenya wa muthi ndari ukahukwa ba masesho no ndire ciike nikiambiria uko tukimurehe nigu tukathomaga maundu maingi maingi tukwenda gucokeria ngatho ntondo wa guikaraga thi mugatuthikiria tugaga tithwe tuwi muno acha ni kamwe kemutuheaga mugatuthikiria ngai aro murathima na muike wega nawe guikaraga hau na ndure wa subscribe ni gukwa ba masesho guku no kutwaragia uhoro wa ma na tukari uhoro wa maundu maria marekeka omuthenya omuthenya tukamaigira methaine na ugagituhe woni waku murori waku na muthikiriria witu muthenya wa umuthi ni gutekania hamwe naniye turatura kahinda andu mataramenya ni atia kurikara andu ni metukanirie andu ni mathamire kanitha andu ni marathiirwo unabii ni urutirwo you know ginya tukakinya handu handu hariho andu makagacama wa kanitha no thini wa mundu macio muthe ri tungita ukona tumenya kahinda karia turatura ri thiye no tukoto ri andu arathime nikio na gitiyo kinene muno ni ngwenda ukaribisha pastor Mwaura na niguo atuteithie kumenya kahinda karia turatura muthenya rogocho amen karibu sana asante sana yeni kukwira karibu kane wage kujira karibu o ithu ale guti mundu tangira ore karibu yes asante sana na ni ngatho tondu wa guka thiine wa kigongona giki ni githaka guko tungataga ngai niguo yes karibu sana asante na ngwenda kwigeithia mwiroreri wa baba mase show hare hothe ore karibu sana na ni ngatho tutaukwo yes muno ni matuku ni maya turatura niguo kuri ndoko hena matuku me no gwati ni matuku ni maya turi ni ndire monafi no gaini ajarageria okay 2021 gaini ajarageria akinjira ore woikara hari bururi uyu witu wa Kenya na hari kanitha wa Kenya okay uko he kindu baba masige kwetwa githi na mbere yes kanitha kindu kia mbere ni umite hari hagireere okay na either mudu aregana naniye kana ndo majitikire andu are mari theini wa roho ni kuri na undu urathie na mbere niguo Eli ni arehera theini wa gitini ni tondu ngai ni arethera Samueli handu okay eh ko ni gukona itwe karia kanitha eh tondu ngai ni are cokia gutugwa kanitha okay tondu kanitha wa Kenya ukoretwo utari na matu guti mudu urenda guthikiriria uhoro wa kanitha tondu andu ni mailite ngoro ni maundu maria makoretwo mariho kira giatumire ngai akanina theini wa family ya Eli yes orage muri weta go hofin na orage ucio ngiweta go finhas ni guthakana kigongona yes andu aria turatura matuko ini maya ti andu mena ruo ti andu mena divi na kigongona ni njugaga kaba wage kuhonoka no ko witigirite ngai yeah you're right ne tondu no ko imuhonoko no guya wa ngai ukoro tari eh leo tu matuko ini mena gwati muno yes baba mase yes sir na niwe gando mataukwo ni haha ni guo ni guo na kigo kya ngai kiugite matuko ini macio makurigireria ri wendu wa andu ingi ni ukanyiha eh ku wendu wa kwenda ngai wa andu ingi ni ukanyiha na nikiona thini wa makanitha ini uri kurathi na mbere andu riu tha icio guo kya satani ari kurehe thini wa kanitha ni andu mamene kanitha maume hari hari hao mate mariganirwa ati satani bado wendera uma mwanya ini uri we wake wira na urathi na mbere kwoguo nikio twoka haha nigetha tumataririe niguo baba masi andu matihonokaga andu ni kanitha mathamaga na wahujia ria turahujia ati andu matihonokaga ni kanitha macenjagia okay ogro Kenya niguo kuhana to he de megwa pastor Sam magoka magaikara he mego thikode kuri kungikuna tondu andu ni matigire kuhonoka ni kanitha mathamaga na ni uru muno ni ugwati munene muno na andu aria na ithu turahujia turahujia andu mathame makanitha maria mangi moke makanitha maitu okay no gutire impact yone mwe turarehe theini wona makiwa ngai na agiko no tumenye kiria twitiirwo yes nikio twagirwo ni gwika ni tariri baba masi yes nita uratega thamaki haha
uracitega ndirenda gutega thamaki iria ciruwe urenda gutega iria ndege iria ndege gikabuine gikabuine rugu niguo kanitha wa Kenya ukoretwo hana andu matirenda kwira andu matige mehia na andu mahonoke na kuja tondu wacuthiri ukona uthamaki wa Satan no uraruta wira na guku no kire kihurite thini wa Kenya ri ni kuhura na makanitha ndi muhonoku no ni andu hohujie uhujirie andu ria matare honoku urenda kuhura Pastor Sam ugu niguo ukoretwo kuhana na uyu ni mufango wa Satan ni getha andu mamene ngai nda andu mamene kanitha na nda riti uhoro wa matukuini maya ati ugu niguo guguka tu matuko ma ugwati mena ugwati muingi muno na nikio ngukwiraga haha baba mase mundu arahonoka umuthi na rucio gatua pastor yes rucio kaigwa ni bishop okio kaigwa ni aki bishop mundu utoi mahana ya bishop uyo niki mundu utoi mahana ginya ti muhonoku enwe ginya ndenda kuhura mundu no ginya huje ngimara to hujiria ginya guku guo ti honoku nigutikani nawe how tithiri in fact gurege tu pastor samri ndiroririe mundu nge handurire ta kumenya marungu aria mathiaga kuma hahothiaga uguo ni na arata kundaririe ndiramuririe we bishop okay muthiaga atia uguo kuma pastor kana kuma ki uguo na arata kutaririe neki ora kwenda thina muje ta imagine tareke jera murore ndatu rorera mundu ahonoka to muthi akeni ne meri tano ri ndatuika pastor todo amapasta maria mari kuone kwa muro ne andu noti andu maiguete mugambo wa ngai mundu ucio nesoke anengerwo andu atiareithie na we mwenye we timureithie ucoke unjire kanitha iyo yathiku nie ndikwenda kwaria muno haha ndigatuke he mundu ndirokirira no ni njiraga mundu ni wega muno ona ugithie kanitha menya kanitha iyo urathie na ucoke umenye atiriri foundation yayo ri ihana ati tondu andu aingi turatahwo ni maundu kwi guthii kanitha tondu ndi muini kwi guthii kanitha tondu kwina mathekania na ni njugaga mundu wetagwo Samson akurwo maitho wira uria mbie kuruta ni wa gukenia andu riu ona kanitha nyingi ukoraga tukoraga tugithii ni njiraga mundu kanitha yothe yamukite itinikite handu tiga guthii ti kanitha ugiuga kanitha iyo karia yumite yumite na mbara iyo ti kanitha tondu ona kuria wathii igutuuria mbara na maita maingi andu aria maraturorera haha angikorwo uthiite kanitha yamukite kana yahukite handu yumite kwa Pastor Sam ugoka na gatundu gaku ugoka ukatwamura iyo irigagiriria kurehe mbara thiini wa family tondu mbara ciuma kanitha-ini icokaga family-ini citu nikio ona kanitha ciothe ciakwamuka baba maci ihiko ciacio itiikaraga ukoraga nacio riu Satani akamenya gaka nikwo gacerei kihiko giaku gigathira kihiko giaku gigathira riu ukoraga Satani arehe mbara icio thiini wa family koguo nigwenda kwira mundu uratwirorera ona mbere iyo tujoinite tau guku gwitu amba umenye Pastor Sam aumite ha karugendo gake nigetha kumanagia na hau ri ni ukuona kana karugendo-ini kau kana kwina ngai kana ndi wa kwita tondu kiugo kia ngai kiugite matuko macio makugiriria ni gugoka na biingi muno maheni na ni makarathaga ona ni makaringaga ciama koguo kuringa ciama kana kuratha mohoro tiguonania atĩ ni ndira qualify gukorwo ndi muhonoku in fact ona ndeigire mundu ungi akiuga handu angi inyuĩ thikagĩrĩria ũrĩa ndĩramwĩra inyuĩ mũtikarorage ciĩko ciakwa aca na ni no ndegane naguo na ni tũkũrora haha nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga matunda mohonokio nĩ twahonoka rĩ matunda mohonokio rĩ no nginya monekane thĩinĩ witũ tondũ angĩkorwo wĩ mohonoku rĩ kũnyua njohi rĩ ti matunda mohonokio ũmaraya rĩ ti matunda mohonokio koguo no mbie kuga ta ndĩrakũjanji no niĩ ngũrora mũtĩ ũcio na kĩro ciarĩte tondũ kiugo kĩa ngai kiugĩte mũtĩ mũru ndũngĩciara matunda mega ona kĩoneke ngai njauga tũkamamenya na maciaro mao rĩu rĩ nĩ tũkũrora haha thĩinĩ wa bibilia tuone maciaro ma roho mũtheru wa ngai nĩ marĩkũ kwanja heki nĩ tũkũrora haha he ũndũ ũmwe yugĩte atĩ nĩ kwĩgirĩrĩria merirĩria moru ma mwĩrĩ angĩkorwo ndũkũhota baba maci mwĩrĩ ndũhonokaga ona twahonoka mwĩrĩ ndũhonokaga mwĩrĩ nĩ kwamba wambagwo rĩu nĩ ũkũigua ũkĩgerio na merirĩria moru no ũgacoka ũkaririkana mwĩrĩ waku ti mũhonoku ũkawamba tondũ ithuĩ tũhonokete ithuĩ twathagwo nĩ roho mũtheru wa ngai na rĩu twarora ũguo rĩ mwĩrĩ rĩ tau rĩ twakĩhonokire nĩ ũkũigua mwĩrĩ nĩ ũrambia gwĩka ona no ũrumane ĩni ũkaigua ona nĩ ũkwĩra nĩ ũkũhiũkĩrwo ona nĩ ũkũgweta kiugo kĩũru na ngwĩciria nĩ tũrabatara kũmenya matukũ-inĩ marĩa tũrĩ tondũ twĩ matukũ ma njũhi njũhi twĩ matukũ-inĩ ma njũhi na njũhi rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya atĩ
wira wayo ri ni ngoroku muno ugikora mudu ni mukoroku mudu ucio ena roho wa njui okay theini wake wake ri ni maundu maduma kigo kia ngai kiugite ithuye twi ciana ciotheri ya na ngikora twi ciana ciotheri ithuye maundu maitu mothe magirwo ni gukorwo me uri utheri-ini matiagirwo ni gukorwo kwi nduma nduma ni ya saitani na njui ni endete muno gatuma baba maci endete muno tondu twa nduma ona semani yo tuko maundu ma gwikira nduma-ini maundu ma uhinga no ithuye andu a ngai kiugo kia ngai kiugite ithuye twi tawa uigitwo kirima-ini ni getha tutherere andu aria angi na ni njiraga mundu haha ona ni wega muno nginya family iria umite nginya kwanyu itura reke tumenye uhonokio waku niguo baba maci migambo ni miingi muno thaa ici irathiĩ na mbere ona makanitha-ini maya na ni njiraga andu nginya aria tuthomaga nao guku kanitha-ini ni wega muno kurugama na murugamo waku na gutiri muici muru ta muici uria wiiaga witikio kaba mundu akuiye mbeca gukira kuiye witikio uria witikitie tau andu aingi tugiuka Nairobi baba maci andu aingi muno ni mendete ngai muno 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 kuringana na mathina maria ringi twarutite na kuu gwitu gicagi no tuka guku Nairobi ri andu aria kuria umiriire ri witikio uria mari naguo ri angikorwo andu ari na muthingi mwega witikio ucio waku wathirire hau na nikio igua andu aingi ni majoinire ikundi itagiriire na mundu umite kwoe muhonoku no tondu witikio wake ndatuite matua mega witikio wake ukiiwo riu umuthi aturaga nduma-ini tondu witikio waku niguo gutongoragia you are right niguo kuri riu umuthi ni wega muno kurugama na witikio waku na kumenya matuko-ini maria turi ati niguo goka na via maheni ni makakwira maundu maya ni maya no ni wega kurugama na kiugo kiria ngai na mugambo wa ngai uria waiguire kwanja hau hau na fiire andu ni marathire andu ni marathire no ene kemba baba mase yes ke heo ke ona fiire ni kiega muno muno no kwe na hiyo ingi thini wa kanitha no hiyo isi ingi itionekaga ndwi tha isi mundu ararota arota umuthi uguo kiroto kiu kiuma akarugama ni atuika munabi na ni njiraga andu na ni ngwenda gukurorera haha kurota kana gutuika munabi ti kuga ati tondu ni wamenya maundu asa kwi andu metagwo intercessor intercessor ni andu aria ahoi mundu ucio ngai ni wamuguuriria maundu ona maria marathiĩ nambere tau baba maci mundu no oke haha akwira maundu maku ti kuga ati ni akwira mama ri ati ni atuika munabi ringi ngai akwira uguo ni getha uhoere baba maci no ndå rä mnabi wä intercessor na ici nä cio iheo iria irwaga må no intercessor na kä heo kä a mnabi tondå manabi nä må ndå gwä kaine na nä renda kå iguä kana rä u ndoka haha ndera andå haha ndenderia andå guoya haha we nä å gå kua na nä njä raga må ndå haha ona må ndå angä å kahamba mama cia kwä re nä egå kua wagu nä kå må rä a ndå mä rä ri nä yake kiugo kä a ngai kiugä te atä ngå tå ra muoyo na arabu å ngä guå rä rio ha å horo wa må ndå atä nä egå kua nä kuonania ngai nä wä ra akå he ndå rabatara gå ka gå tindo ha å kä makia baba maci nä we waheo wä ra wethiä å rå game mwanya-inä å cio tiga gå tindo gå ka kå njä ra na nä kä o å rona rä u andå mendeirie å guoya andå makahiywo thä inä wa kanitha makamena ngai nä tondå matukå-inä marä a tå rä nä matukå-inä ma kå rigä rä ria nä matukå ma må ico no nginya maå ndå maya mabuate no nginya maå ndå maya no nginya gå kä na via maheni no nginya andå maiywo koguo kå igua andå nä maraiywo mau ti maå ndå makå makania nä maå ndå marä a mandä ke thä inä wa bibiria-inä ä no nä getha andå mahingå ke maitho mamenye matukå-inä marä a tå rä matukå menaguo ti må no na ngwä cia mwä ritå no å ranyita macio matukå marä a tå ratå ra na nä ngwenda gå thomera thä inä wa ibuku rä a Habakuku Habakuku må inyanya kamå ria kana na kauga atä rä rä mbarathi ciao nacio irä ihenya gå kä ra ngarä na nä njå ru kå rå ga njå iria cia ngangaga kä hwa-inä thigari ciao ciamba na nä kä tugire njåhi nä roho wa å tukå å ndå ciogä njåhi rä nä roho wakå raga njåhi ndä ngä ona kä ndå yage kå raga na kwä rä andå mahå thä kaga na roho å yå ona raingä ra thä inä wa kanitha ti getha arä etu kana kä arenda kå raga wä tä kio wa andå arä a angä
Okay. Na nikio njugire ha ni wega muno kumenya matukuini maria turi ni matukuini makurigiriria na ngikwo kwiroho wa muki wa hala kukita muno ni roho wa njuri. Ona ikio na thini wa thaici wa social media ngikwo kugithira mbere ni taithi ni wega kuruta taithi wega kuruta taithi tondu uyu ni roho wa njuri. Mufango wa guri ni kuraga na kuhukia to na okaga hwaini ndukuka muthenya asa ni wega kumenya matukuini ma hwaini tu hwaini. Yes. Kana mahinda marĩa tũraikarari nĩ mahinda motukũ nĩ mahinda ma hwainĩ Kristo e hakuhĩ gũka na kiugo kĩa Ngai kiugĩte gũka kwa mũrũ wa mũndũ rĩ kwĩ hakuhĩ mũno gũkĩra mũthenya ũrĩa twetĩkirie yani kuma rĩrĩa twahonokire rĩ nĩ akĩrĩa tũikarĩte rĩ gũka kwa mũrũ wa Ngai rĩ kwĩ hakuhĩ mũno koguo Kristo arĩ mũrango-inĩ na nĩ wega andũ a Ngai tũririkane ũguo okorwo he maũndũ andũ matendaga kũhunjia nĩ magũka gũkũ kwa mũrũ wa Ngai tondũ tũtiendaga kĩhunjio kĩu na nĩkĩo okohe kĩndũ caitani ekĩrie thĩinĩ wa andũ rĩ nĩ kũriganĩrwo ithĩ twĩke maũndũ maya mongĩ mothe tũthũkũme tũrute wĩra tũhike na tũhikanie no tũriganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kũndũ ithuĩ tũthiaga andũ a Ngai nĩ kũrĩ kũrĩa twĩtĩtwo na twĩ hwainĩ waguo tathomera rĩrĩ Mathayo mũgwanja 15 Mathayo mũgwanja 15 kiugo kĩa Ngai gĩkoiga mwĩmenyagĩrĩrei anabii a maheni arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mahana ta ng'ondu no na kũu thĩinĩ mahana o njũi anabii a maheni ĩrĩa mwĩke atĩa mwĩmenyagĩrĩrei anabii a maheni arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mahana ng'ondu no thĩinĩ wao rĩ mahana njũi na nĩngwenda kwaria igũrũ rĩngĩ na thĩinĩ Yes. Na baba mase kana mũrori witũ ndũkana makio nĩ nja no njũke haha cia ndĩ mwega mũno no thĩinĩ rĩ ndĩ njũĩ na kiugo kĩa ngĩkĩrĩga mwĩmenyagĩrĩrei anabii acio a maheni mokaga kũrĩ inyuĩ na gũtirĩ hĩndĩ makaga gũka ona nĩ marĩũkaga gũkũ social media ĩni na gũkũ nja nĩ wega mũno no thĩinĩ wa na thĩinĩ rĩ mahana njũĩ na gũtirĩ mbara yarĩ nene mũno na mũrũ wa Ngai ta asadukai na afarisai na andĩki a marũa na kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ aya marĩ athingu mũno ona nĩ mamenyaga mũno bibilia na nĩ njĩraga mũndũ kũmenya kiugo kĩa Ngai na gũkĩhunjia ti kuga atĩ nĩ ngũribaĩte gũkorwo ndĩ mũhonoku kana nĩ gũthiĩ matu-inĩ afarisai nĩguo makoragwo mahana na gũkũ nja mena mĩtugo mĩega mũno ona nĩ marehinga nginya kũrĩ na kũnyũ no thĩinĩ wao rĩ na thĩinĩ na nĩ kuona thĩinĩ nĩ ngoro thĩinĩ wa ngoro-inĩ cio rĩ nĩ njũĩ na nĩ kuona andũ mararia ũguo rĩngĩ no njũke haha njũke ngwĩre tondũ ta rĩngĩ ngwĩre na nĩ njĩraga mũndũ ha ũratũrwo haha nĩ wega mũno ũngĩona no ti yaki fake nĩ wega mũno nĩ kũmenya nĩ kũrĩ na original no ngĩona no ti yaki fake menya gũtirĩ original ya ngiri igĩrĩ andũ acio mageragia kũrehe kĩndũ kĩrĩa kĩhana ta kĩu na matukũ-inĩ maya tũratũra rĩ he hĩndĩ Elijah endaga kũhenia Ngai akamwĩra atĩrĩrĩ anabii othe moragĩtwo niĩ no niĩ mũtigaru no Ngai akĩmwĩra aca nĩ ndĩhithĩire andũ angĩ arĩa matarĩ maturĩria mbari tu ona kana makamainamĩrĩra na nĩ kũrĩa kwĩra mũndũ watũrorera haha Ngai ndarĩ aga ĩitha kana andũ nĩ maga nĩ atĩa ĩitha kana nĩ kũkĩa anabii maheni Ngai ndarĩ aga andũ arĩa mamwĩtigĩrĩte na andũ arĩa Ngai aitĩrĩirie maguta na nĩkĩo njugire ha nĩ kũrĩ na ituĩka rĩroka Kenya anabii othe na andũ arĩa othe magĩte kũrũgama harĩa Ngai amathĩte nĩ marehera ĩiga kana gũthiĩte kana gũthiĩ atĩa Ngai nĩ areheria anabii acio na nĩ nguga ũguo na nĩ gũkorwo na ituĩka inene mũno na Kenya tondũ andũ aingĩ ũkoretwo ũkĩigua kana andũ aingĩ arĩa mehokeirwo Kenya nĩ magĩte kwĩhokeka na Kenya kĩrĩa mekĩte nĩ gũtharaithia marathĩtie kiugo kĩa Ngai baba mase o rĩrĩa kanitha ũingĩrire siasa-inĩ nĩguo ahunjia magũrirwo na mbeca na kumanagia na hau Ngai akĩhera
kuria na fia ria kuru na rukire marenda ri na fia cia kuru ri marenda kuhingisa ana fia ria nini na ni wega muno inyu muruga magatho ngi ngi matugorera roga mai mwanya ini ni kuwako na ituika ngai ni areheria ndu aria magite kwihotekega ngai ni areheria eri thini wa kigongona ngai ni areheria fini has ngai ni areheria hofi ni getha samuel ere wo ha tondu ngai ndariaga kogu jina mbere da guthinga inyu muruga inyu mwetagirira ngai jina mbere kuruga mwanya ini ri wi wanyu ida kana ndu no mahena ni yes ure baba masi yes dai sile ato matire da kurora na thini mare da kurora na iko yes na kigo kya ngai kiraiga aria na thini mahana jo na ni jugire ha a farisai mage magia kana mada bagia gikombe naja no thini kihurita giko mada magia birira na guku iguru no thini ku ihurita giko ngai arenda gikombe gia thera na thini na eta ni gwitheria yes tabe ngure dana hoira ndu guku eh mota mahono ke na mbona mudu na lasta na ona diko mureje no tondu gikombe ni gia thera na thini wonaga mudu ucio pregio ka haha tasani agora kali lasta na ndona mwira tondu gikombe ni gia thera na thini tondu gikombe gia thera na thini ona ja kira faka guko githe ndu matu marega na guko iguru uria marona na guko muhunjo ucio ikaindia tia no ni muito na nio maratuya ndu na guko eh nio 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 marathika ithitu ne nio mareka maundu matagireire ira ndiragi na mundu ngibaba mase eh yedi noka kokora mu nekuo no makanitha maria andu marenda guthimba kanitha maya manene toko gutire ngai tondu andu marona hinya wao andu marona mbeca ciao andu marona igweta riria mena no ngai akaga handu ungienda kumenya munabii wa ma ni tugukinya hau ni mundu uria urahunjia ni getha ritwa ria ngai rio rikirite nogotigonekane no hindi ciothe mundu angikonekana ngai ni kweheheraga na umuthi ti makanitha maingi ngai agio kaibada ati murako ni hidure ngai oke athomene ni hinya ona roho wa ngai wathamire thiini wa maundu tondu andu metaga konekana na ngai we mwenye enda konekane hindi imwe arutwo maigire jesu na thutha ugicoka gugika huho thiini wa merikabu na huho ikiambia kuhurutana na tondu maigite jesu thutha niguo mathire kumokiria umuthi nginya thiini wa famili citu nginya thiini wa miturireini turekete twagite kuhe jesu wira wira ugatuika ni witu nake jesu agakoma riria kwagia moritu ri niguo andu mathiaga gukiria jesu mamura jesu ni gukiria haha caimo uria baba masi gukiria mundu uraturenda haha ona andu magithiaga uguo tondu twagia thiini wa matukuini maria turi mundu agithii kuiga biacara yake ndanera ngai no rä rä biacara yathiä gå thå karä nä guo kakåra ngai mwathani ririkana wä rorä ona må ndå agä thiä kå hikania hatirä handå eraga ngai nä rä kwonana na mwendo waku na hau no rä rä a kä iko gä gathå ka nä guo goka kanitha mwathani ririkana kä iko gä kä gä akwa tondå wamwä ta tondå nä kwagä a mathä na koguo nä wega kå menya atä rä rä matukå-inä marä a tå rä okwo he andå he ndä andå marabatara kå rå gamana magoro mao nä matukå-inä marä a tå rä ona ngä kå hunjagä ria haha oya kigo kä a ngai niä gå kå nä hunjagia å horo wa andå kå hoya må no okohe kä gä kä iro kå gutå nä mahoya tåkä ra tåka kuma thaa ithatå nginya thaa ithano nä mahoya matheri kumanagia na hau tå koya kigo kä a ngai bibstand itha rä mwe tondå andå aya å gä a kå mathomithia mahoya na kigo kä a ngai må ndå agä indo icio igä icio nä irio cia caitani må ndå wothe angäaga mahoya na agä kigo kä a ngai thäinä wake icio nä irio cia caitani ore kwa saitani aroka kamwe aroka kamare ndu ndikia ke hauto me hau ifukulere ko ori madayo kugina pe ni madayo mugo ja 15 madayo mugo ja 15 andu acio ni muri mamenyaga na undu wa cieko ciao andu acio ni muri mamenyaga yes na undu wa cieko ciao okuhe kindu andu magu ko makumenya ti uri ndiraiga ni cieko ciakwa tondu cieko no nginya citwarane na uhoro uria ndiraria tondu baba masi ndingiuga haha ndi muhonoku
no mĩario ĩrĩa ndĩraria rĩ mĩtugo yakwa rĩ mĩthiĩre yakwa rĩ ndĩrathiania na ũhonoki koguo njagĩrĩirwo tiga andũ moigaga atĩ tiga kũrora ciĩko aca no nginya mũroreri witũ ciĩko cithiĩ na ũrĩa niĩ ndĩreka nĩguo arabu ikaiga atĩ hau thiĩ tũrĩmenyana na ciĩko tũrĩmenyana na ciĩko ciao mĩtĩ ya mĩigua ndĩciaraga thabibũ onaguo thabai ndũciaraga ngũyũ mĩtĩ ya mĩigua ndĩngĩciara thabibũ ona thabai ndĩngĩciara ndĩngĩciara ngũyũ matunda mohonokio rĩ no nginya mahoneke na thiũrĩ witũ matunda ma mũndũ ũcio nĩ atĩa ndĩraiga mũndũ ũcio nĩ pasta yes pasta nĩ aguo nĩ kũnyua njohi no ndĩ pasta pasta nĩ aguo nĩ kũnyitagwo na atumia ene na aca na kũu kanitha-inĩ na manyitĩtwo biũ na manyitĩtwo ndĩ pasta pasta nĩ aguo nĩ kũtunya andũ no rĩu koguo reke tũrore matunda yes na ndũka ndũ haha tiga kũmakio atĩ ndũrĩ ngoka handa chabua bible asa reke tũmenye na maciaro yes maciaro makwa nĩ mega nĩ mararingana na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugĩte no nginya tũngĩciara maciaro marĩa maringaine na kwĩrira maciaro maitũ rĩ mena kwĩrira thĩinĩ wao tondũ ta rĩu ona gũtarĩ kũhonoka rĩ no nginya tombe tũkorwo na tha na njĩraga andũ no nginya tombe tũkorwo na tha yes tondũ ndingĩũka ahanjie mũndũ ndĩmũheni haha rehe kĩ na haha reke nĩ kana ndĩmũtunye mbeca ciake mũndũ ũcio kĩndũ kĩa mbere ndarĩ na tha no nginya wambe wĩkĩre kĩratũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ ĩ hihi niĩ no nyende gwĩka ũguo ũndũ ũcio ndeka wĩna Ngai ũndũ ũcio ndeka rĩ mũndũ ũcio nĩ wamũiguĩra tha kwaga maũndũ macio ciĩko ciao reke imenye na ikiwo gwĩra mũndũ ũratũrorera haha ona ciĩko ciake ona mbere ũkĩte kanitha ũyũ witũ wa CCI amborore ciĩko cia pasta ihana atĩa no ndĩmwĩhokere ciana ciakwa yes no ndĩmwĩhokere mũtũrĩre wakwa wĩra wakwa no ndĩmwĩhoke kĩhiko gĩakwa rĩ no ndĩkĩnengerane moko-inĩ ma mũndũ ũcio rĩu warona maũndũ macio rĩ nĩ ũkũhota we mwenyewe kũ decide ũrĩa ũgwĩka koguo rekei tũrore matunda tiga kũrora pasta tu ũguo tondũ nĩ ũkahunjia njĩre mũndũ ũratũrorera mere nĩguo yes nĩ andũ aingĩ nginya marahũra makanitha social media matirĩ kanitha of course yes true matirĩ matirĩ no mũndũ enda kwaria ũhoro wa kanitha tondũ ena assignment gwa caitani no we mwenye ndaramenya ndikora kũgweta mũndũ haha no nĩguo nĩguo it is true tũmone ndĩroka gũkũ geta Pastor Sam yes na tondũ Pastor Sam nĩ atigĩte ai andũ thĩka andũ mahana ta ma agĩthama agĩthama ndoka gũkũ ngĩĩta pasta mũrĩithi na baba yes nĩ getha wanjũria rĩ ngangĩkua Sam na ũndũ mwe na mũrĩithi na mũrĩithi na ũndũ mwe na kũng'ũ tondũ maciaro makwa rĩ nĩ ma ti mega oiga ngĩ ndoka gũkũ social media ĩno ndaiya waiya andũ rĩ ngĩacenjia ngĩta Kamau ũgĩta Kamau atĩ rĩu ndĩetagio na guka ngĩtigwo Kamau tondũ tareke njĩra mũndũ haha ndĩ nĩguo niĩ hĩndĩ ĩmwe njĩrĩgĩte niĩ nĩ njugaga ndĩra ndũga hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ ngĩeca handũ yes twathiĩ ngĩeca handũ rĩ gũgĩgĩtwo ahunjia arĩa magĩtagwo pastors haha niĩ bishop arĩa maumĩrire rĩ niĩ ndatisĩkire mũno nĩ kĩningĩ tondũ kũmĩrire bishop nginya mena tari na twĩkeca yani ona caitani we mwenyewe rĩ nĩ arona ti bishop tondũ kĩrĩa tũtigĩirio rĩ andũ marenda marĩtwa manene ma kũhahũra andũ okay ya andũ marenda marĩtwa ta rĩu ona pastor matakĩrĩ aingĩ apostle apostles archbishop prophets thogora ũngĩmũria thogora ũrĩa arĩhĩte rĩ ndarĩ nĩguo ngai ndangĩgũtwara rebo na nĩ ngwĩra mũndũ haha rebo yothe ũtarĩhĩte thogora ngai ndangĩgũtwara na he hĩndĩ ĩmwe jesu aheanire ngerekano ya andũ arĩa maikaraga itĩ cia mbere na akiuga ti wega mũno gũikara gĩtĩ kĩa mbere tondũ gĩtĩ kĩu ndũĩ kĩharĩrĩirio kũ na rĩrĩa mwene gĩtĩ kĩu arĩũka rĩ jesu akiuga atĩrĩrĩ we mwenyewe nĩ ũgaconoka mũno tondũ nĩ ũkarutwo gĩtĩ kĩu ũcokio gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩa thutha andũ makĩonaga no ũngĩikĩra gĩtĩ gĩa thutha rĩ nĩ ũgatĩithio mũno tondũ ũkĩnyitwo guoko ũtwarwo gĩtĩ kĩa mbere andũ makĩonaga
ndenda kuga atiri itiyo turaikara iri no ikuti itarite sito gitegeki tigia kwa kia bishop no ogeikarire no rire mwene kio agoka ni ugasonoka muno na itisho nicio cikoretwo Kenya mundu ndienda ndienda gukira mundu no ni ngoro wama turari hapa mamaci marĩtwo maya nĩkĩo kĩratwo moigue andũ aingĩ makĩgĩa nĩ matunyĩirwo nginya kanitha-inĩ na matunyĩirwo kĩ abo ũrere matunda ma mũndũ ũcio nĩ ha mũndũ ũcio ũka gwĩta pasta nĩ arĩ kanitha ahunjagia kũ mĩtugo yake rĩ ĩhana atĩa matunda make nĩ mega nĩ aposto ta rĩu niĩ ndingĩhĩta njugaga ona thaa ici ndiguo nĩ ndĩranenehio no ndige njikarange tondũ marĩtwo mau ndiĩ kũrĩa andũ mararũĩra mathiĩte kũ tondũ no ũkorwo wĩ referent na referent ũcio rĩ ndũrĩ thĩinĩ waku ona kĩ gũtirĩ kĩndũ ta referent thĩinĩ waku ona ngai akwĩta mũcirika tondũ nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene mũno na nĩ njĩraga andũ mũndũ haha o ũrĩa wetwo rĩndũ inene wetwo bishop hingo noguo ũingagĩra refo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ya kũrũa mbara ĩyo cia bishop nĩguo ngoma irũaga na bishop na we mwenyewe ona ndũkinyĩte refo ya pastor rĩu kũguo nĩ wega andũ kũmenya ũguo na reke tũmemenye na maciaro maguo tondũ thomera Mathayo 3:8 Mathayo 3:8 maandĩko makoiga ĩkai ciĩko njega cia kuonania atĩ nĩ mwĩrirĩte mehia manyu ĩkai ciĩko njega yes cia kuonania atĩ nĩ mwĩrirĩte mehia manyu koguo ciĩko iria twĩkaga baba macio gũthiguo ciĩko iria we ũratwĩrorera ha wĩka icio nĩcio cigũtuagĩra cira nĩcio cia kuonania we nĩ wĩũ nĩguo ta rĩu ũmũthĩ ũguo ndũngĩka ciĩko njũru haha ndambĩrĩa ũgwĩta pastor no how na ciĩko ciaku itira kuma thutha na pastor na nĩ wega kũmenya matukũ-inĩ marĩa tũrĩ tũtikarigare tũtika mwĩrore witũ ndũkore twĩ matukũ-inĩ mau ma kũrora ciĩko na pastor Sam tũrage tuĩka tũtikorote ndungata cia Ngai ta rĩu for example akĩngũhũthĩre we tondũ twĩ nawe na ũkĩrĩ mũrata atĩ ndingĩgũkora ũkĩagana rĩ wa ndũkarie ndungata cia Ngai ĩtigwo maandĩko marakiuga tũtikũnyitwo nĩ kĩrumi nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ ndũĩkue ndungata cia Ngai na ndungata cia kwĩta na iria nyingĩ nĩ cia kwĩta mũrori wanyu wa kwĩta hihi na atinde gũkũ agĩtũmakia ta reke ngwĩre niĩ kuga atĩ ndĩ ndungata ya Ngai rĩ ndirabatara gũtinda ngiuga reke niĩ tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa reke kĩanĩrĩre gũkĩra kanua gakwa nĩguo reke kĩanĩrĩre makwa manĩrĩre reke niĩ mĩtugo yakwa rĩ yanĩre gũkĩra kanua hihi Ngai no hoke thĩinĩ wa mbara-inĩ ĩyo na nĩkĩo kĩratũma wone andũ magĩtinda na gũkũ makĩhahũrwo kũmũraiga ndũkorote ndungata ya Ngai kwĩ gũkũrota ona Ngai ndamĩũĩkaga nĩ ndungata nĩ nĩma ndamĩũĩ ta icio na nĩkĩo njugire tikanitha ningĩ Ngai angĩkĩra ndiũka kwĩka atĩ kũhũra mũndũ no tikanitha ningĩ ũmũthĩ Ngai angĩingĩra thĩinĩ wakuo tondũ Ngai kwanja ndangĩũka tu tondũ tĩ mũrĩa ingĩ na ũmũthĩ andũ kĩthimi kĩrĩa marathimwo nakĩo rĩ kanitha ĩyo ĩna andũ aingĩ pastor ũcio nĩ aringaga ciama pastor ũcio nĩ aringaga na nĩkĩo njugaga ona ngĩũka hoere mũndũ haha ti niĩ nĩ Ngai ingĩũka kĩama kĩringĩke haha ti niĩ nĩ Ngai na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa Daudi oragaga Goliathu erire Goliathu ngũkũraga we mũbisti ũtarĩ mũru nĩgetha Aisiraeli kũmenyeke kwĩ Ngai rĩrĩa tũkahunjia Kenya nĩgetha kwa Ngai kũmenyeke atĩ kwĩ Ngai rĩrĩa tũkahunjia nĩgetha andũ matige mehia moke kwa Ngai ti moke kanitha hingo nĩguo Ngai akonekana thĩinĩ witũ no nĩ tũrahunjia tũihũrie makanitha tũrahunjia nĩgetha tũhie andũ tũrahunjia nĩgetha tũmenyeke na ndingĩhota kwaria he mũrungu ũrarire niĩ okũhe kĩndũ mũno nĩ mwĩtĩo na nĩ wega kuga hau ndungata cia Ngai mwĩtĩo menaguo pride ndwĩ amwe rĩ pastor Sam rĩ gũkuongerera tu rĩ ndwĩ tũkĩmona gũkũ thĩinĩ wa social media ici ndĩrĩ niĩ pastor ũngĩarũgama ndikwenda gũkĩmũgweta rĩtwa tondũ arĩa mamuonire nĩ maramuonire mũndũ arathiĩ kũhotha tondũ ndingĩũka haha hothe ndwĩ ndahotha kĩrĩa Ngai endathimĩte nakĩo ararumire acirika mbeca ici mũraruta blablabla icio na agaciagĩrwo gũtwarĩrwo achawi nakuo kũrĩa acirika ndiũĩ kana nĩ kũbrainwocwo amen karigwo Ngai rĩu gũkũ nĩ gũkũ kũrathiĩ so pride
na ona mundu akirore ha mwitio nikio kiambiriria gya kugwa mwitio nikio kiambi oge nituruka kwa riha ho yes ati gimo no magwite kare ke gure na ni gura mundu akirore ha e nego roho mundu wa ngai ni muhoreri muno na roho mundu wa ngai hana bitua na roho wa ngai ni mukirireria muno muno na roho wa ngai rire ehera ri mudu ido ito mwa wa ido bito goka soka goka ringi ni ugwika ya neme yo taru ri Samson ri wete kiro ho mudu wa ngai ni muhoreri na ni mukirireria ri Samson ya rara kwa maraya na kiro okori akahituka na geti e geti na kwaja bibiya iga na ho mudu wa ngai ge kwa Samson na jirane na muno akituka ka benjoro ya ira wakati kwa malaya tondu roho mudu wa ngai ni muhoreri muno muno no pathama guka mona ringi ni ni ndidaba ni ndidago ni ni ga muno kwira ndu e ni ni ndidako hujia ni yes he ndidago ke moro ile bitu la moro ati ha wa go ithio niki rosto maudu oko he kidu ki ona moro ati ore ha oko he kidu sita dia hoda gira ndu muno makago ne kiko na bana ne kire ki go ithagia ndu ne kiko mutumia maita maingo ki gakorogama na wega na ngai waku no igo dia ki pastor ni ukogo ni go die kiko ki agia bara oko yes ona kwi mudu ati gorera ringi kihuria ki mara ici ona ringi ada kuhanda kanitha handu no mutumia tha ici amugiite tondu saitani ni onaga baba masi uhutho gitu yes na ti ri hiko ciete kurehe thi ona kia musa musa agiitwo muno ni mutumia wetagwo Sipora ona ni turona no wega wa musa ona riria kihiko giake kiarehire thina ndatigire kuhunjia tona mundu wetagwo Jethi akimurehere ciana na mutumia wake na niguo hingo aroka na ndia amurathiri mirongo ĩ mirongo njere ga mamuteithia wira tondu atumia maturaga moraga na saitani ni ahuthagira muno gacira gaka muno ndienda kuga maturaga moraga no ni wega muno kuhunjia saitani ni agiragira gacaini muno gake hiko baba macio ni ndu ngimanya mutumia agwite mutumia ithie twarwa ri ithie twagwo tuthia njohi-ini okorwo rariwa oko maruta matigite ni mocokagirira no mutumia agwite no ngai aguteithirie muno umenye umenye uyu ni mugu tondu riu umenye de gucoka jo hindi de kuthura riu we ni ndaki gwite no ni de ndagiria mwathe ni ariko no choki uria ndari yes tondu ga mo beigirie macogi ni de ngira kabri tutu casino nie ngĩingĩra mĩgũka ngĩingĩra ndirĩ maũndũ matarĩ mekwo gũkũ thĩ itarĩte na nĩndĩrĩ ũkatwaria ũhoro wa who is Pastor Sam nĩndĩrĩ ũkatwaria na niĩ ndagereire hingo ĩyo gũcoka kwa ngai yes ngeririe na nĩkuo mwathani no hote kũnjokeria roho waku mũtheru nĩgetha hote gũikara mũtũũrĩre ũrĩa ndaikaraga ndaikaria kahinda kanene mũno baba masaita daso kani na nikio ngai a hoti ri kuhe this eyo itari otugi uria wajitite ri ukijokerera ri tari na ngihota kurugama na guka kwa ngai mundu ratugurira haha yes ni mwito na ria kwa honokire saitani dakenire ona muthi aturaga kumaga thutha nigetha agerie uria tungiuma wega iwa mwathani oke aturage na tunyarire na higoro ndamenyire hey ndambire kuona thä rä u na monere å ngä ndagägä kaita karitå må no nä tå rä oka kwathi co tå rä ciaria maå ndå maritå må no nginya ngai agä coka ndaumanirie ndahingaga ndagä rie gå coka kwa ngai no ndehinga ngaigua bandå ngä ciä rä a kana å må rä a ndå rä å rehera ona kä rä må ndå å ratå rorera haha tiga gå thaka na å honoka roho mũtĩ ri wa ngai å cio å rakå hũthä ra tha icio nokorwo ä må hunjio å ratå rorera athiä gå gacoka kå må cokia rä ngä nä å garuta wä ra må ritå må no he ndä kiugo kä a ngai kiugaga andå a samaria atä rä a kwa ngeire ng'aragu kiugo kä a ngai kiugaga atä marä aga mai ma ndutura na å menye ndutura ĩ gerekanä tio na roho mũtheri wa ngai ona må thä andå aingä må no arä a maratå rorera haha roho mũtheri wa ngai nä athire
marega mai ma bitura matigeirio mai ni ta kugate kugate baba mase matigeirio babe ko amo paturaga na turugano ti bida ho yagira do ba ni o ti ni lagia ni o giyuria dahu jagia mau ni mai ma bitura tura patara kona bitura vino aku tura patara kona ko mudu agai ngani wega muno kumenyerera mada o mugwaje 17 madhayo mugwaja 17 aha muti mwega uciaraga matunda mega naguo muti muru ugaciara matunda moru muti mwega uciaraga maciaro mega na ngikuru Kristo we mwenyewe neguo muturia ithwe tumete hari nguri na Kristo muti ucio uraciara maciaro mega ri ithwe niguo twagirwo guciara maciaro maria mega neguo na kiju ile hatola patana kurora maciaro maciaro ndoge tura ginya ha ginya mundu ratugorera we mono na gusaba ndia guko social media niwe ndoge tura we mono ku na gutiri kindu ta ngiandika social media yeah urandika maundu ma wagani he mwe juga gatiriri ha ha na ni ramono kurorera mundu ratugorera ha twani nie nyonie mundu uria muceraga nake ngoni uria ha eni akireguo ndoge koge cia na ndu makariega uresa na ndu makariega na weri wi mwega ati no kindu kimwe kingicetia kiria kingi kiria kingi yes taru ndu ore manyuga gabangi ri hede da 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 kinyua gaso lekin da dia ko ndu kingu ni ngarite yes na ndu da kuruta roko ni dia fatara ko ni ndu ri da ori ndi ori ya tujire ha yes to roho ni ugucanagia ni ugucanagia riu ni ithuĩ andũ akaigĩ angĩkorwo tũrĩ andũ ega na twĩna maciaro mega thĩinĩ witũ rĩ reke maciaro macio magucĩrĩria andũ arĩa angĩ no ti maciaro magũtũma ngai acambio tondũ matukũ-inĩ marĩa tũratũũra oko kwĩ hĩndĩ ngai acambĩtio na njĩra nene mũno nĩ gaka agacambio nĩ ahunjia agacambithio nĩ andũ arĩa honoku tondũ rĩngĩ twaragia ũhoro wa ahunjia no nginya andũ arĩa honoku rĩ ta rĩu he mũndũ ũtangĩkua bibilia ũguo tũgĩthiĩ na nĩ hĩnĩ na nĩ njugaga bibilia cia thimũ nĩ njega mũno no nĩ ũkona gũkũ njĩra thĩ kanitha-inĩ ũkaina bibilia cia thimũ yes ũkĩmĩkuo ũguo ona ũgĩcemania na mũndũ na gũkũ bara ma nĩ ĩramenya atĩ ma mũndũ ũcio nĩ mũhonoku nĩ ĩramenya atĩ maciaro maya nĩ maciaro ma ũhonoku wega rĩu rĩ tũrabatara kuona maciaro maku tũmenye we nĩ we ũũ nĩ we ũũ tuona maciaro ma ũici nĩ ũraiya thĩ tũkamenya haha tiĩ mũhunjia ũyũ nĩ mũici ũyũ nĩ mũici neguo twabatara tuona we ndũĩ kwĩ andũ ũmũthĩ ũguo he mũndũ anjĩrĩ haha ndĩrarĩirie mũno haha anjĩrĩte ndĩa gũcoka gũthiĩ kanitha tondũ nginya nĩ mũhũre nĩ mũhunjia okay bara bara ĩ nake mũhunjia kaĩ akũnana kana o ndaimono irakũma atĩ ahũrwo nĩ atĩra kanitha sandĩ ingĩ Hai. Now. Na juga ka kiugo kia gaitugite ona fi wothe. Yes. Ni uthimo na kiugo kia Ngai. Tau no ke na ona fi uthi ate ni waka wahura. Ni ha Kristo aigirie ki hura andu tondu ni marega guthi kanitha. Ni marega kumufuata. Gotire. Na ni juga ka ha andu tondu ka poli haha baba mase. Ni kuri andu mithemba iri. Kuga ni wathi kanitha ti kuga ati wi muhonoku. Na ni tuka kwaria ho kuhonoka niki. Ni kuri andu maumaga Kristo thutha ni tondu wa migate na umuthi Kenya andu aingi marauma kanitha thutha ni tondu wa ciama ye niguo na kio kaigua mundu ni athiite kanitha 30 akauma haha agathi haha akauma haha agathi haha tondu kiria retha ri ti Ngai ni mugate na andu acio ni aingi muno na ni kuri andu metagwo arutwo arutwo maumaga Kristo thutha ithe kana ni ku ithe kana ni kuwega ithe kana kwina moritu ithe kana gutiri acio matoraga maumaga thutha Kristo no ku niguo turabatara thiini wa mitugire itu reke tume Kristo thutha angikorwo kwina mathina angikorwo gutiri angikorwo kwina bara angikorwo kwina moritu ona kwi andu mahonokaga ni undu wa ugari wa kabati ene rĩrĩa kabati kaihũrĩte tũindo wega higo yo rĩ ũgakora nĩguo marahonoka no kwagĩa tũmathĩna tũnini mũno nĩguo ũndũ ũcio ndũkamona kanitha ũrĩa mũhũragĩra thimũ gũkũ nyina kamau gĩ kũ ena tũmaũndũ tũingĩ mũno ĩnĩ andũ nĩ marabatara gũkũra gũkũra kĩra tathomia rĩrĩ mathayo 12 thate thiri mathayo 12 33 wambie no wambie thate 7 ayo thate thiri nginya thate 7 madalo tuero la que vivir ya
Anigetha mute uciare matunda mega no muhaka ukorwo uri mwega angikorwo muti ni muru matunda maguo marikoragwo mari moru muti umenyekaga ni undu wa matunda maguo 34 inyu ciana cia duira inyu ciana cia duira mungihota atia kwaria maundu mega na moru na muri oru kanwa karagia maundu maria mari ngoro 35 mundu mwega aragia maundu mega kuma muthithuini wa ngoro yake na mundu muru aragia maundu moru kuma muthithu wa ngoro yake 36 ikaraga imuri nama ati muthenya wa ituiro andu ni makaheana gitumikia ciugo ciothe cia tuhu iria cia noima tunuini twao 37 ciugo ciaku nicio igatuma utuike nduri na mahitia na nocio igatuma utuirwo niki gigatuma utuirwo ni ciugo ciaku iria waragia urokaga haha baba macokeiga ndi muhonoku ugaga ri ugatuirwo na njira ya uhonokio uyu uhonokio uigwo haha uyu niguo uhonokio yes na isi nicio ciiko ciaku yani isi nicio ciugo ciaku ciugo ciaku ni ira ngamana na uhonokio ucio na nikiriga agiriai muti na mwagirie nginya matunda maguo reke tuone matunda maku ni mararingana na uhonokio tondu ciugo ciaku iria waragia ri nicio igatuma utuirwo na okuhe kindu gikoretwo akiarie mirio ya uratho ni nyaka thiwa muthithu wake wa ngoro ugu niguo ngoro yake ni hana no kiguo mundu akiambia kwari ndio na kwia ndu maragia hede cio ndirenda kwaria ndeto cio umaraya ndeto tu thiwa muthithu wake wa ngoro kuihurite umaraya ngoro kia kia fatana kwe katia ni ngoro iria ya cenjia ngoro ya cenjia mwira uri ritu ukoraga nginya ciiko ciaku ni cia cenjia ni cia cenjia ta riu tondu ndahonokire ndanyuaga njohi tirabu ciahingirwo irio kuo na ile si kuoka ndo cionaga no tondu ngoro ya kwa ni yacenjirie kuma na thiini no nginya naguo mwire na kuo ke ucenjie tondu kire ke ngoro ya kwa ri ni ciugo cia ngai ni uhonokio thathome ri ri mathayo 21:19 mathayo 21:19 nake akiona mukuyu mukiraini wa njira agithie hariguo no ndwari kindu no ndari kindu onde tiga o mathangu nake akiwira atiri ungirwaga kugaciara matunda nginya tene naguo mukuyu ucio ukiuma hindi oyo ni Jesu na kiwo kiga ikiugite hingo ni ahoki yes agithie njira ini ri akiona kimukuyu agithie gweta maciaro akiaga kiria onire kuo ri ni mathangu na mukuyu andu aria moe mukuyu muno ni kindu kiru muno ni muti muno na ugu niguo ndirenda kuga thiini wa matukuini ma niguo kuhana yes urona mundu na guku ni uku iguru ni murungu muno ni murungu muno ona ndi ni wakuguciririe na miario yake no thiini wa ngoro-ini yake na kuu thiini ri maciaro ri ndari koguo kwĩ andũ matarĩ maciaro ona nginya kwĩ mũthĩ kwĩ mũndũ ũratũrũrĩra haha ena kanitha-inĩ na mĩaka ta ĩtano na nĩ mũhonoku no ũngĩmũria maciaro make mohonokio kuma rĩrĩa ahonokio ndarĩ na he ũndũ ũmwe njugaga jesũ anenehire jesũ akũrire akĩnenehaga akĩendagwo nĩ ngai na andũ ũguo nĩguo tũguo nĩ kũhana tũnenehe na tũkũre na twakũra kumanagia na hau rĩ wendo wa ngai kana fifa ri ikorwo thĩinĩ witũ no ũrakora andũ nĩ ahonoku nginya ahunjia nginya but maciaro maitũ tũtirĩ kĩndũ tũngiuga atĩrĩrĩ nĩ tũrehete impact ona ĩmwe thĩinĩ wa ũthamaki wa ngai he mũndũ ũmwe ũtangenagia mũno thĩinĩ wa bibilia mũndũ wĩtagwo Bartholomeo arĩ mũrutwo wa kristo jesũ Bartholomeo no Bartholomeo rĩ tiga gũtuĩka mũrutwo wa kristo rĩ tũtirona maciaro
tutirio no dwareka na ko ndenda kuga tiri tunafatara gukona maciaro na maciaro mara tunafatara kuona ni ri ni maciaro mahonokio ni baba mase ni gurete kanitha iyo ciari cia tene uhonokio ri wari wa tene kanitha cieta wodi cecaga yes na ni gurete ana fia ria mari atene ana fia utagia na fia na ndo kida gikwira asa we kunjo ri me na fia ya kai me na guya wa kai kai ni ro ne kathi ni wao maciaro mohonokio ni maro ne kathi ni wao no ra jina te okoga kumoneki ai ko mitu ya ku ri onekaga ne ku tuko ki hugura tu nyumba twene uri onekaga na ku na ile pa na mithogote ya fangi uri onekaga okinywa johi na ku turafatara gutira kwira ati fifa ya ngai igoro yaku turafatara kuona fifa ya ngai kuringana na maciaro maku na kumanagia na hau ni ugukorwo wina matunda mega reke tobe tureme matunda mohonokio ni mo maya matunda maroho muthe wa